Horoma kameme kayo kamwege makorago me mathuthurie magathathaurwo na makamemerekio na o maweigerereku na ucamba ukamemerekerio kuma DSM Place Kijabe Street gorofa ya mbere ukimenyithio ni thirikari ya Kiambu County itongoretio ni His Excellency Governor Dr. Kimani Wamatangi ni kumenyithia ene broti na matarihite marihi matiri na ng'ondu ati ni maraheo 100% waiver ya ndoco cia magoti maria matarihite o nginya mwisho wa February nigethorekerwo ndoco eno ene broti no nginya marihi ma ng'ondu na tiri o ta uria mendekithitio ni watho marihi ni kugerera bank account ya sub county kana kugerera county government pay bill neo 868222 ohoro makiria no hure hotline 0742 000 888 kana 0103 000 Kamuigi tugethathaura magatheti Raisho gunitha magategerere kamirongo iri ne mwomothi ni muthenya wa gatatu ni mweri mugwanja mweri wa Februari maya ne magatheti ne gatheti ya Taifa leo yandikagwo na githeri bururi-ini wa Kenya na mani maundu maria imotete rangi ikandika hi-fi wazazi kulipa karo kupitia mtandao wa e-Citizen. Wabunge wa ODM walikosea kumdunisha Owalo mazishini. Raila Odinga aache huduma kuwili kuhusu maamuzi yanayotolewa na mahakama. Kampeni hizi za mapema ni adui wa maendeleo. Bodi ya kaunti hatarini kwa kukaidi agizo la mahakama Machakos. Wanafunzi waandamana baada ya mmoja wao kushambuliwa na fisi barabarani. Mackenzie alalama mashtaka yake ni mengi. Hatimaye mvulana aliyetishia kujiua kwa kukosa karo ya shule ajiunga na shule ya upili. EACC yataka milioni 700 zaidi ili ipate meno ya kung'ata ufisadi ifaavyo. Chama cha wanaume chazua gumzo Meru. Korea kufadhili miradi ya afya kwa mabilioni ya pesa Kajiado. Polisi wawili wakamatwa kwa kupoteza AK-47 Kirinyaga. Seneta aanza mageuzi katika sheria ya basari. Seneta Cherargei. Bima ya nyumba sasa kupatikana kwa urahisi. Wasiwasi serikali ikiambia familia tunawafurusha. Mjukuu wa Moi mashakani tena kuhusu malezi ya mtoto. Raila akemea serikali kuhusu milipuko ya gesi. Kamera za trafiki na taa mpya kuboresha usafiri Nairobi. Wanaume watuma maombi ya kazi za wanawake Uarabuni. Uhororo hetu wa gatheti ino ni uria kugite na jatukana nene muno thiini wa Azimio ne kadi kampasuko Azimia vinara wakijitenga. Ucio ni uhororo gatheti ino no wekirwo mukuru munene muno gatagati ka Raila Odinga, Kalonzo Musyoka nao mari mwena umwe na Eugene Wamalwa ne kadi kwa mpasuko Azimio. Hatua ya kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka na mwenzake wa DAP Kenya Eugene Wamalwa kuandaa mikutano ya pamoja imeibua hofu Azimio. Kalonzo na Wamalwa wafuata nyayo za Raila na kuanza kuvumisha vyama vyao mashinani. Haya rugano rwa detweno ya mogano wa Azimio no rutogoreti karatathini kabere ka gatheti ya Daily Nation. Gatheti onera ali hono anyamukano neneveini wa mogano wa Azimio eno nyamukano ekoletwo hono riu nironeka wega nikoneka kwina mivango miero ya Kalonzo Musyoka na Eugene Wamalwa. Aya ni maroneka ni mambiriirie mivango ya kuyaka gisiasa orere utukire ihenya-ini ria meharĩrĩria ma 2027 na mareko worere Raila Odinga nake atakoretwo atekuhumuka. Raila Odinga ni akoretwo na kana mĩcemanio yake na mĩhang'o mĩingĩ ya gwĩkĩra kĩama gĩkĩ kĩa ODM hinya na hihi Kalonzo maragĩikara marona matigweterera Raila tondu Raila ni aroneka karathiĩ nake na mbere na kwĩharĩrĩria macio magĩthiĩ na mbere. Ririkana Martha Karua mena Jeremiah Kioni ona no makoretwo na ithugunda rĩao rĩrĩa rĩtagwo rĩa Kamwene
na gukoneka guku kwa Azimio o mundu arageria kwihuriria na hake na hihi maundu mahota gwikorwo magithie segemnege maundu macio magataririo ni ngathĩti ya Daily Nation, ngathĩti ya The Standard, where the buck stops. Ngathĩti ni roiga no yubati gukuithio murigo wa mutino ni maundu maya megi muripuko kana mutino uyu wiriga wa mututhuko wa ngathi o ni mutino urikitie kuraga a Kenya atandatu ni kuratwika agitemagara matatu ni marageire nguraro kiuria ni kirorio ni ngathĩti ya The Standard no yo wagondereire wira-ini wake no bati gukorwo akiorotwo ne gacoka ngathĩti ne gacabithia mbica cia andu aria magirwo ni mabati gukorwo magikuithio murigo ni kugonderera na kwaga gwika uria kwabatie gwikwo nigetha mutino toyo withemwo. Ngathĩti ya People Daily rugano rwa page 1 ngathĩti no nirathi na mbere gutariria ngucanio ikoretwo ho cia family ya president wa Kabere Daniel Arap Moi, yani makoretwo na ngucanio cia kugucaniria utonga wake, atigite utonga wa mbeca nyingi muno no na tigite utonga wa mbeca nyingi maya ni maundu makoretwo me igoti-ini. Riu gacucuka Moi ge igoti-ini aretha mbeca kuratũkania aretha ciringi mirioni 2.5 ati nigetha athie America kuria abati gukorwo agithie guthinjwo. O hindi iyo gwacoka gukaumbuka ati granddaughter kana gacucuka ge ka Moi ona ko gatinahota guthie thukuru ni undu wa wagi wa school fees, naya ni amurio wake mukuru wetagwo Jonathan Toroitich na atigite atumia atatu atumia acio nio maracoka gutikani maragucaniria maundu macio the Detweo ne Detweo ataririo ni ngathĩti ya People Daily Kenya bererie na ngathĩti ya The Standard no bati gukorwo ikuithio muringo no bati gukorwo akiorotwo no wagondereire wira-ini wake. Ngathĩti ino iroiga a Kenya atandatu nio makuite mutino-ini wa mututhuko wa ngathi na ngathĩti ino ho niroiga magana mangi nao ni matigitwo mari na nguraro cia mahia na ngathĩti ino niroiga mutino uyu gaka ni kaundu kangirethemirwo korwo andu ni mararutite wira uria wagiriire. Muthenya wa ira andu atandatu ni marakinyitio igoti-ini ni undu wa gutwarithia biacara ino ya ngathi gutari na marua no abitha nene ya githirikari aria macugite wira-ini wa matiri marorotwo na aya angi magitwaro magoti-ini aya abitha ge thirikari maikarite oro uguo gutari na moria ni abitha ari kwa ge thirikari mabati gukorwo magikuithio murigo uyu. Ngathĩti na gatariria wa mbere ni minister wa energy na petroleum ni tore ketagwo Davis Chilchil a Kenya ica ikuini mareyarĩti na makoiga ati minister uria ugondereire wira-ini wake muno ni minister Davis Chilchil. Uthuthuria wekitwo ni kambuni ya Tiva na kuratwika uyu niguo waigite ati Chilchil ari na ukinyaniru wa thi muno wa gikiro kia 19% gwatwika no warigitiro wanyitite hari ha mutiro kuringana na mawoni ma Kenya. Hĩndĩ ya Kenya ni magwetaga mari na mathuguta thogora munene wa maguta niguo cũngĩrĩirie maundu mothe gukorwo mari iguru na no magwetete uhoro wa thitima iria cikoretwo ikiura ihinda kwa ihinda ona nginya kundu gutabati gukorwo gukiura thitima. Ni tuiguite riboti ati nginya iharo-ini cia ndege na mathibitarĩ ati ni kurite thitima. Riu ningi ni hakiri na kiundu giki kia mututhuko uyu wa ngathi kuri mwena wa Embakasi na gutari nganja murigo haha no nginya ukuithio Chilchil na ministry yake ya energy na petroleum. Kiganda giki kia ngathi kia Embakasi ni gikoretwo kimurikitwo maita maingĩ ona kuratwika ni gikoretwo gigiukirĩrwo na kuorotwo ni abitha aginyagia cia honge cia ugitiri. Ngathĩti no raiga ona abitha ministry ya energy ona manokirĩra na kuorota kiganda giki kia ngathi no horo uyu wothe ta wahetũkĩte minister oro uguo gũgakĩriga maundu maya angĩkorwo nginya ni maragagagia abitha ministry ya energy wa Chilchil oro horo uyu ni kwaga wagire kumukinyira gukoneka ni ta acũngire kĩrathi. IPRA ni rautite riboti na IPRA ni roigite ati o maita matatu ni aregire kuhe kiganda giki marwa ni gukorwo ati kiganda giki kiari andu-ini kana kiigitwo kwiria kwina uingi wa andu no ene kiganda giki ona matari na marwa no mathiite na mbere na biacara ino yao ya ngathi macũngĩrĩro ni hathara nene andu kugia nguraro na aria angi gukua na ene kiganda giki ngathĩti no raigatire mbere mekorete ngucanio-ini ta ici cia kuruta wĩra ũyũ wa wendia wa ngathi matari na marwa. Kuri mwaka wa 2020 andu no mekorete mena macina ni macira mathite igoti-ini na maya mari macira o ringi magutwarithia na mbere kiganda kia ngathi gutari na marwa. Cira ucio no rathirire mwaka muhituku na cira uyu warikirire na aya kuhurwo fine ya ciringi 500,000 iria andu kana aria magikoragwo me thiini ya sector ino maroiga yari fine ya itheru ati ene kiganda giki 500,000 ciari mbeca cia igoto ati mabati gukorwo makihurwo fine nene no ngathĩti ni roiga David Chilchil ni umwe wa aria magondereire wira-ini wao. Ni wa keri ubati gukorwo ikuithio murigo kana ororotwo
ne PS wa petroleum etagwo Mohamed Liban eta PS de no ministry gatheti no rega Liban no na wigere kiwon wa ministry we na wothe afati gukorwa kiruta ne we na wigi ora mati wa sector no na hamwe na mawira magi ne afati gukorwa kirora maundu megi uheani wa licenses oyo ne wira mafati gukorwa makiruta me hamwe na ruhonge rwa IPRA na mafati gukorwa makiruta wira gutigirira edia ama gutana muno edia gari ni marumirira watho ria wigitwo na gatheti no ona we koiga oyo PS na murigo wa gukua gavana wa Nyairobi Johnson Sakaja oyo nake ni arorotwo Sakaja ni akoretwo atekuonekana okuma hindira mutino oyo wekekire mutino oyo wekeka Sakaja ni ikiti rivoti neno rivoti ya hanaga kai iroiga mutino oyo wale utawara na kugati Sakaja oigite mutino oyo kana mututhoko oyo wekekira utawara gaka ni kaundu karona nia ona mutino oyo ogekeka Sakaja ndamenyanagia ni nako tondu ndagiuga mutino wekekira utawara o hindi ria mututhoko oyo wa gathi wekekire kure mwena wa Embakasi arikia kuruta rivoti iyo gatheti no rega Sakaja ni ashokire kwago nginya hindi ria afitha honge nene nginyagia honge cia githirikari ta deputy president afitha thirikari nginya nene ni marageretie kwanyuka guku kumenya uria guikaire na kumereria andu aria manyititwo ni mutino uyu Sakaja hinda riu riothe ndanonekana muthenya wa ira nirio Sakaja arahanire ta mundu wa gutuka kuma toro na aracoka gutengera guku mwena wa Embakasi na guku ni aroigaga ati iganda cia ngathi iria irarutira mawira andu-ini ni ikuhingwo no haha gatheti no rega Sakaja ona ke no nginya orotwo ni undu wa ugondereru wira-ini wake hinda-ini riu Mogorori munene wa inganda cia cienderio cia na cienderio cia ngathi gatheti no niroiga iria itakinyaneire na iria cigitwo kuria gutabatie mogorori uyu munene riu ni wambiriirie muthenya wa iyo timu ya afitha honge ngurani cia borithi ni mahithukire kiganda ta giki kia wendia wa ngathi mwena wa Milimani Estate ni mwena wa Kitale na giki kuratuika kiganda kirari mucii kwa mundu guku ni gwake mucii agacoka nyumba yake akamitua kiganda gia gwikira ngathi guku mathi ni makorire mitungi ta ngiri igiri ya ngathi na nama korire 5 cia kuyuria mitungi no ngathi na giki ni kiganda kiriganetie na micii ya andu na kuratuika kiganda giki no kiriganetie na lodging hena thibitari na hena mukawa turi o hau na ira Odinga riu nirenda thirikari irihe andu aria othe marahutirio ni mutino uyu wa mututhuko wa ngathi na aroiga o mundu abati gukorwo akiriho ciringi 500,000 ni thirikari na koiga na aria matigitwe matari na wikaro thirikari ni abati gukorwo igikua murigo imahe nyumba ici itherwo ni irakwo ni thirikari mubango-ini wa nyumba cia raithia aroiga andu acio maratharĩirio manyumba kana maratigwo matari na wikaro maheo nyumba ni thirikari rĩrĩa ni aracerete guku kwari na mutino uyu ni undu arekite muthenya wa ira ihinda-ini riu ni kurerwo ati andu aya ngugwetete atandatu aya makinyite igoti-ini ni kiganda giki kia ngathi ni megugikorwo makihingũrĩrwo thitango cia njũragano muthenya wa ira andu ana nio mararũgamĩte mbaũ-inĩ igoti-ini na aya ni hamwe na mwene kiganda giki etagwo Derrick Kimathi na borithi ni marahoyaga rũtha rwa kũhingĩra andu aya thikũ 21 angĩ me igoti-ini ni abitha a rũhonge rwa NEMA na ũngĩ ũrethwo ni ndereba wa rori ĩno ni rori ĩrĩa gũtuĩkaga atĩ nĩyo yacokire gũtuthũka mũtino ũyũ gũka gwĩkĩka gũtuĩkaga ni rori yatuthũkire ndereba wa rori ũkũratuĩka ni anetho oho site manager wetagwo Stephen Kilonzo na Kenya netho ni borithi na andu angĩ amwe marethwo ni abitha anene a rũhonge rwa NEMA borithi no maretha matereba mangĩ merĩ ma turera nigetha marie na mbere na kũheana ndeto na ndũmĩrĩri ciĩgiĩ ũthuthuria ũyũ borithi no marathuthuria ũrĩa rori ĩmwe yoimĩte na ngathi o nginya kuma Tanzania o nginya gũkũ Embakasi gũtuĩkaga rori ĩmwe yoimĩte na ngathi ihũrĩte na yoimĩte bũrũri-inĩ wa Tanzania nĩ kũrenda kũmenyeka rori ĩyo yakĩrĩte atĩa na gũka na ngathi nginyagia o haha hacokire gwĩkĩkĩra mutino uyu na mututhuko uyu ĩno nĩ ngathĩti ya The Standard ritwa ria Wafula Chebukati gatheti no rega ritwa ria kinere cokete mohoro-ini rirarĩrĩrio o kuma hindi ria thire retire na haha agithie retire akoretwo ningi oima icanjama-ini hindi cio ciarĩ icanjama cia maundu megiĩ gĩthurano Chebukati kuma thie retire we ni akoretwo akomereire ndakoretwo akĩoĩ gwĩka kana kuonekana muno akoretwo agĩikara na family yake no rĩu ningĩ ngucanio-inĩ ingĩ njerũ na ici nĩ ngucanio cikoretwo ikĩhiũhagia ũteti nĩ kũratuĩka atĩ Chebukati ica ikuhĩ nĩ aracoka mũingĩ-inĩ eta jaji wa igoti rĩa appeal Chebukati ni atongoririe ithurano igĩrĩ ciarĩ na ngucanio nyingĩ mũno gĩthurano kĩa mwaka wa 2017 na gĩthurano kĩa mwaka wa 2022 nĩ mũndũ wĩkorete ngucanio-inĩ nyingĩ nĩ ũkũririkana nginya hĩndĩ aragĩtongoragia kamĩtĩ ya ithurano kamĩtĩ ya IEBC anagĩkorwo na ngucanio na commissioners arĩa angĩ arĩa makoretwo makĩrutithania wĩra nao Chebukati akiuma Bomas rĩa mũthia thutha wa kwanĩrĩra gĩthurano o imĩrĩ arangĩrĩtwo nĩ borithi na hunjia no mamũrangĩrĩte tondũ hĩndĩ ĩyo
yo bũrũri wothe nĩ warĩ na wagagu nĩ kwenda te gũtuthũka ngũĩ kũrĩa kwarĩ gĩtarĩro kĩnene gĩa ithurano hĩndĩ ĩyo mwena wa Bomas na hĩndĩ ĩyo nĩgetha arangĩrwo na njĩra ĩyo Chebukati akoretwo anĩrĩra na kũiga mũhotani wa ithurano icio cia 2022 nĩ President William Ruto. Andũ arĩa moĩ ndeto wega nĩ maroiga atĩ mũbango wa President William Ruto nĩ kwamũra Chebukati nĩgetha mũtue jaji wa igoti rĩa appeal no ũyũ kũratuĩka nĩ mũbango ũkoretwo kuo kwa ihinda na atĩrĩtwo rĩa Chebukati ona rĩarĩ listi-inĩ ya andũ arĩa megũkorwo makĩamũrwo majaji neno na listi njerũ nĩ listi yoimĩte mwaka mũthiru kiumia gĩthiru rĩrĩa nĩ arahithũranĩtie atĩ Ruto nĩ arenda gũkorwo akĩamba kwamũra Chebukati ta jaji wa igoti rĩa appeal na atĩ nĩgetha acoke mũtwe Chief Justice na kũratuĩka maũndũ maya megwĩkĩka mbere ya gĩthurano kĩa mwaka wa 2027. Nĩra nĩ aroiga atĩ ona Chief Justice Martha Koome nĩ areritwo na akaheo ndeto ici ciothe hĩndĩ ĩno kũratuĩka nĩ maracemanĩtie na President William Ruto nĩ mũcemanio wĩrĩga gũkorwo thingira-inĩ wa iregi no Musalia Mudavadi akĩaria wikendi ĩno ĩrahĩtũkire ona ndanakana ndeto ici no kuga aroigire atĩ Chebukati ena kĩhoto gĩa gwetha gĩtĩ gĩa Chief Justice atĩ tondũ nĩ akinyanĩire atĩ tia mũng'ethanĩro nĩ maroiga Chebukati ndabatiĩ ona gũtuĩka jaji nĩ ũndũ wa thigithigi iria ciothe cianakorwo maũndũ-inĩ megiĩ gĩthurano ona he hĩndĩ amũrĩkĩtwo na agokĩrĩrwo nĩ majaji a igoti rĩa Supreme. Martin Adati ona mũtaramu wa maũndũ ma gĩũteti aroiga Chebukati gũtuĩka jaji wa igoti rĩa appeal gaka nĩ kaũndũ keho na gaka nĩ kaũndũ gegũgĩkorwo gagĩkĩka na nĩ gegwĩkĩka ihinda-inĩ o rĩothe kuma rĩu. Adati nĩ aroiga Chebukati nĩ kũigwo kwamba kũigwo mũhohi igoti-inĩ rĩa appeal nĩgetha thirikari ĩbange ũrĩa Koome egũkorwo akĩingatithio na hihi Koome akĩingatithio nĩgetha Chebukati acoke gũtuĩka nĩ aikarĩra gĩtĩ gĩkĩ eta Chief Justice. Koome nĩ atanyĩtwo gũtangatha wandĩki kana wandĩkani wa majaji nĩ egũtangatha wandĩkani wa majaji matano igoti inene na nĩ gũkorwo na wandĩkani wa jaji 11 a igoti rĩa appeal hau ha majaji 11 igoti-inĩ rĩa appeal hau niho Chebukati egũkorwo akĩingĩrĩra siasa kana ndeto ĩroiga kwamba gũikarĩra gĩtĩ gĩkĩ kĩa jaji wa igoti rĩa appeal ta njĩra ya kũmũiga mũhohio etereire kwambatĩra nĩgetha athiĩ gũtuĩka nĩ egũtongoria rũhonge rwa magoti Chief Justice. Rĩu Senate nĩ okĩrĩire thirikari ya kaunti ya Naikuru nĩ mbeca iria kaunti ĩno ya Naikuru ĩrogotaga kũratuĩka mbeca ici nĩ ithiĩte thĩ na mbeca ici nĩ igwĩte na ciringi birioni 2. Senate kũratuĩka ona nĩ gũthuthuria ũrĩa kaunti ĩrarogotaga ciringi birioni 3.6 ĩrerwo atĩ rĩu ona ndĩrakinyia mbeca icio atĩ ĩno nĩ kaunti ĩrarogota ciringi birioni 1.3 kuma 3.6 billion Naikuru kũratuĩka atĩ mararogota 1.6 billion. Unogoti wa mbeca gũtuĩka atĩ rĩu nĩ nyihĩte kana mbeca gũcoka thĩ gaka nĩ kaũndũ gagĩkoretwo keho o kuma hĩndĩ ĩrĩa Susan Kika athurirwo governor na gũkagĩa na uge wa atĩ no gũgĩkorwo na mbeca nĩ ikoretwo ikĩrogotwo o ũrĩa ciarogotagwo hihi mbeca nĩ kũhimbĩtwo nake himbĩtwo. Senator wa Naikuru Tabitha Karanja we nake nĩ araingĩrĩra ndeto ĩno na agokĩrĩra MCAs na kũiga MCAs nĩ magondereire matiraruta wĩra wao wa oversight matiraruta wĩra wao wa ũrori nĩgetha matigĩrĩre atĩ mbeca cia kaunti nĩ ciahũthĩka na ciahũthĩka na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire nja wa bũrũri wa Kenya. Tũgĩthiĩ kũrĩa West Africa bũrũri wa Senegal ngathĩti ĩno ĩroiga rĩu kĩrũgamo gĩa Senegal ta bũrũri wĩna ũkindĩrĩku wa democracy kĩrũgamo gĩkĩ kĩhota kũharũrũka gũgĩtuĩka atĩ kwĩna wagagu mũnene bũrũri-inĩ wa Senegal. Senegal nĩ bũrũri mũkindĩrĩku gatagatĩ-inĩ ka mabũrũri mamwe na maingĩ gĩcigo-inĩ gĩkĩ marĩa matũire na ngũĩ. Mũthenya wa ira andũ gũkũ Senegal maratindĩra makĩrũa na borithi mena matukũya nĩ ũndũ wa ithurano cia bũrũri ũyũ gũtuĩka nĩ itĩrĩirio bunge nakuo andũ makĩrũa nja na borithi nakuo bunge MPs nĩ maracenjirie watho na maracoka kuongerera ihinda rĩa wathani wa President Macky Sall. President Sall akanjire gĩthurano gĩtigĩtie kahinda ga ciumia 3. Bunge nĩ kũrarĩ kũhiũ mũno MPs a mũng'ethanĩro nĩ maroigaga ũhoro ũyũ ndũgũthiĩ na mbere matirendaga ũhoro ũyũ wa kuongerera wathani wa President Sall ũthiĩ na mbere no MPs aya mũng'ethanĩro nĩ maracokire gwĩtĩrwo borithi na maracoka mararutwo bunge na marutwo bunge watho ũrahĩtũkio meja kũratuĩka President Sall nĩ ongererwo ihinda rĩake rĩa wathani. Muungano wa President Sall wĩtagwo Yakal Coalition ũyũ nĩguo ũkoragwo wĩna ũingĩ kũrĩa bunge na MPs a mwena wa gĩthirikari nĩ ta marerĩtwo mahĩtũkie watho nĩgetha ihinda rĩa wathani rĩa Sall rĩcoke gũtuĩka nĩ rĩongererwo na MPs noguo maragĩkire mbere kwerĩtwo gĩthurano atĩ gĩgũtĩrĩrio na mĩeri 6 rĩu kũrerwo atĩ gĩthurano gĩkĩ gĩgũtĩrĩrio na mĩeri 10. Senegal noguo bũrũri wa mabũrũri manyinyi mũno marĩa matakoretwo na ũgarũri wa gĩthirikari gũkũ gĩcigo kĩa West Africa. President atatũ a mbere gũkũ Senegal nĩ maneanĩte wathani wega gũtarĩ na ngucanio ithurano gũkũ gũtirĩ hĩndĩ cirĩ cianakorwo na thĩna no rĩu ningĩ nĩ kũroneka kũhota kũgĩa na thĩna.
Udole hawe mugaruni wa maundu ni ati mwaka wa 2017 jeshi ya Senegal ni yaigirite bururi wa Gambia mathiite kuruturura president wa kundu kuwite gwa Yahya Jammeh hindio ni aregeire giteini ndetekirite ni ahotwo koguo jeshi ya Senegal ni yathiite kuruta president cio aregeire giteini no riu Senegal kurorete kugia na thina na kurathiuka kuhota kugia na thina wa gigatiba na gaka ni kaundu kangikorwo gakirehe wagagu na kuratuika wagagu koretwo wiho kairi-ini ka miaka iri tondu miaka-ini iri mung'ethaniro ni ukoretwo ukiuga ati urenda kweherio nigetha ndukanakinye githurano-ini atetia mung'ethaniro kuria Senegal ni makoretwo magietherwo mahitia na kuhingurirwo thitango ona gutari na mahitia gukoreka mahitia ma maigirira na kiama kimwe kia mung'ethaniro ona ni kihuritwo marufuku guku Senegal ona TV private ni rahingwo imwe ni rahingirwo neno irahingitwo ni kuonania maandamano yonania maandamano irero ni racogera muingi Prime Minister wa tene etagwo Aminata Toure uyu wari muruna wa President Sultan Mali Arata ona keneraikitio detaini ni undu wa maandamano maya na aroria ndeto maroiga maundu ta maya mahota gukorwo magithi na mbere na gwakiriria miaki guku bururi-ini wa Senegal ithurano kuu nitiriirio na President Sall arongererwo ihinda riake ria wathani kuria bunge yao macio me ngathĩti-inĩ ya The Standard ngathĩti ya Daily Nation. Ere mibango ya ciama cia DAP Kenya na Wiper ya gwika mucemanio wao wa keheri matarĩri-inĩ wa mũngano wa Azimio mĩcemanio ya gĩũteti gaka nĩ kaũndũ gatũmĩte rũgweto rwahutatana thĩinĩ wa Azimio gakorwo gakĩhĩrĩria Wamarwa mena Kalonzo nĩ marĩ na mucemanio wa hamwe kũrĩa mwena wa Kitengela Kajiado mũthenya wa Sunday kũrĩa Kalonzo wambĩte kũhingũra wabici njerũ ya kĩama gĩkĩ gĩake kĩa Wiper magĩka mucemanio ũcio Raila Odinga nake narĩ na mucemanio wake wa kwandĩkithia members ya kĩama kĩa ODM mucemanio wa Raila Odinga kana mĩhang'o yake yarĩ gũkũ Nairobi tayari Kalonzo mena Eugene ni matangathĩte makoiga nĩ makahuranĩra president mwaka wa 2027 na nĩ kuroneka atĩ mucemanio ũcio wa Sunday gĩkĩ kĩarĩo kĩanjĩrĩria tondu Jumamothi ĩno oya erĩ kuratuĩka rĩu ningĩ magakorwo marorete mwena wa Kitui South nĩ magakorwo na mucemanio ũngĩ wa gĩsiasa ningĩ mũthenya wa Sunday nĩ magagĩkorwo magĩthiĩ kũrĩa Meru South nĩ mucemanio ũyũ wa Meru makanyitwo ũgeni nĩ Peter Munya wa kĩama kĩa PNU ndeto nĩ ciumbũkĩte atĩ Kalonzo mena Wamarwa no mabangĩte mĩcemanio ĩngĩ mĩingĩ nĩ megũgĩkorwo magĩthiũrũka kũndũ gũtiganĩte na kaũndũ gaka rĩu nĩ kambĩrĩirie kwĩyumĩria gũkoneka kwĩna mũbango wa tigiti wa hamwe uria gaikorwo we wa Kalonzo na Wamarwa mwaka wa 2027 atetia mũthĩinĩ wa Azimio nĩ kũratuĩka nĩ makoretwo magĩtindĩkĩrĩria makoiga running mate thĩinĩ agĩkorwo ekwo na mũngano ũyũ agakorwo akiuma mwena wa Western agĩkorwo na Raila Odinga we ndagarũgama ona gũtuĩka dalili ciothe ironania kaĩ hihi Raila akarũgama mwaka ũcio wa 2027 haha niho ĩkoretwo kĩgwetwo Wamarwa na rĩtwa rĩngĩ rĩkoretwo rĩkĩgwetwo nĩ rĩtwa rĩa Wycliffe Oparanya ithugunda rĩrĩ rĩerũ rĩa Kalonzo na Wamarwa nĩ kũroneka karĩ ithugunda rĩa kerĩ thĩinĩ wa mũngano wa Azimio tondũ tayari nĩ gũkoretwo na ithugunda rĩa Martha Karua na Jeremiah Kioni nĩ marĩ na ithugunda rĩrĩa metaga kamwene nako keragwo atĩ nĩ gagũtindĩka maũndũ interest mabataro ma andũ a gĩcigo kĩa Mount Kenya ona gũtuĩka Karua mena Kioni ona mathia na mbere na gukinyiriria makoiga ona me thĩinĩ wa kamwene marĩ thĩinĩ wa Azimio Kalonzo nĩ igĩte we ndakanyitana ira mbaru rĩngĩ nĩ arauga nĩ ageretie o kũigana tondũ nĩ ekĩte ũguo mwaka wa 2013 mwaka wa 2017 na mwaka wa 2022 na Kalonzo arauga rita rĩrĩ kwaga kũrũgama na kũnyita ira mbaru no ta gũkiuga nĩ eherera siasa tondũ mĩaka yake no ĩgĩthiagĩte Kalonzo ena mĩaka 70 we Odinga Oktoba mwaka mũthiru nĩ ahutĩrĩirie koiga no anyite Kalonzo mbaru no ningĩ nĩ acokire kweheria uge ũcio gũtuĩkaga eheretie uge ũcio tondũ uge ũcio nĩ hete wagagu thĩinĩ wa mũngano ũyũ wa Azimio Raila kuma gwetwo ũguo nĩ akoretwo ongereire mayũ make ma gĩsiasa mũno nĩ akoretwo na mĩhang'o mĩingĩ ya gwĩkĩra kĩama gĩake kĩa ODM hinya nĩ akoretwo na mĩhang'o ya kwandĩkithia members erũ na rĩu nake hakuhĩ kũratuĩka nĩ makoretwo makĩmũthing'ĩrĩria makamwĩra no nginya akarũgama mwaka wa 2027 angĩkorwo Raila nĩ akarũgama ithurano icio cia 2027 akarũgama na miaka 82 maũndũ maya ma Raila kuonekana akĩbanga werũ ngathĩti ĩno raiga maya nĩmo maratũma ona wa Kalonzo mambĩrĩrie kwĩbanga nĩ kuona gũgathiĩ ũndũ Raila akorwo ndakamanyita guoko Raila ica ikuhĩ nĩ arakoretwo na mĩcemanio mĩnene kũrĩa Western na mĩcemanio kũrĩa gĩcũa-inĩ na onake kũratuĩka nĩ abangĩte mĩcemanio ĩngĩ thikũ tũthiĩte mũruna wa Raila wa kũu mũno wĩtagwo Opiyo Wandayi nĩ arĩgĩte atĩ Azimio nĩ kũgĩa na mogarũrũku manene na nĩ gũkũgĩa na mĩbango mĩerũ ya gĩsiasa mbere ya 2027 ona nĩ arĩgĩte rĩtwa rĩa mũngano ũyũ nĩ rĩgũcenjia tũtanakinya ithurano-inĩ ngĩrĩkia na ngathĩti ĩno ya Daily Nation
Andũ atandatũ nĩo makuĩte nĩ ũndũ wa ũnyui wa njohi maranyuĩte njohi thumu kũrĩa mwena wa Kirinyaga County gĩcagi kĩretwo Kagai na angĩ kũratuĩka nĩ morĩte maitho andũ aya kũratuĩka nĩ maingĩrĩte kĩrabu mũthenya wa Jumatatũ iyo ũtukũ makĩnyua njohi magĩcoka makĩinũka no ningĩ mũthenya wa ira rũcinĩ aya amwe nĩguo marambĩrĩirie gũkaya makiuga nĩ mararĩo nĩ nda na arĩa angĩ gũtahĩka andũ atano kũratuĩka ona matinahota gũteng'erio thibitarĩ marakuire marĩ o mĩciĩ yao na wa gatandatũ nake arakuire ahanyũkĩtio thibitarĩ-inĩ ya Kĩrugũ Ribaro baa iria rendetie njohi ĩno thumu ona ndĩrĩ marũa tondũ yanoria marũa ma county na nĩ yumĩtwo marũa macio koguo ĩrendagia njohi tena marũa na arĩa morĩte maitho nao gathĩti ĩno roiga me thibitarĩ-inĩ magĩthiĩ na mbere na kũrigitwo maũndũ ma njohi o rĩngĩ makarehe hathara nene gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya ngĩrĩkia na ngathĩti ya People Daily no hĩndĩ family ya president wa tena Daniel Arap Moi irakorirwo yaririkana mĩaka ĩna kuma gĩkuũ gĩake nĩ kwarĩ na igongona rĩu wikendi ĩrahĩtũkire na hĩndĩ ya kĩririkano gĩkĩ family ĩno ya Moi ĩtongoretio nĩ ũrĩa warĩ senator wa Baringo Gideon Moi family ĩno nĩ yageragia kuonania wendo na ũrũmwe no ũcio warĩ ũndũ wa ũthiũ-inĩ tu tondũ ũngĩenjera ũgũkora family ĩkoretwo ĩna ngucanio nyingĩ ici nĩ ngucanio ĩkoretwo nginya ciĩ magoti-inĩ andũ a family makĩgeria kũgucanĩria na makĩrũĩra ũtonga mũnene ũrĩa atigire cira wa ica ikuhĩ wakiria mutumia wa mũriũ wake wa mbere Jonathan Toroitich mararĩ igoti-inĩ makĩenda mũrũgamĩrĩri wa ũtonga wa family ĩno arekererie ciringi mirioni 2.5 atĩ nĩgetha mũriũ wa Jonathan ahote gũkorwo agĩthiĩ thibitarĩ kũrĩa Amerika ũyũ nĩ cira mwerũ tondũ no kũrĩ na cira ũtũire magoti-inĩ wĩgiĩ ũgai wa indo mũtumia ũyũ wa mũtigairĩ Jonathan aroiga mũriũ wake wa mĩaka 14 nĩ arabatara gũthiĩ operation kũrĩa Amerika atĩ no ĩgũkorwo ĩcanjarĩ ya kerĩ mũtumia ũyũ igoti-inĩ na ũyũ nĩ mũtumia wake wa Jonathan akiuga mutumia wa mbere wa Jonathan wetagwo Sylvia niwe ararega kũmũnengera mbeca gaka atĩ nĩ kaũndũ gatũmĩte nginya ambĩrĩrie gũkorwo na paybill ya gũcangithia mbeca rĩu na nĩ aroria Akenya mamũhũthĩre mbeca oho mutumia ũyũ nĩ arenda akorwo akĩnengerwo ciringi mirioni 2.7 nĩgetha ariũ ake mahote kana ciana ciake ikorwo ikĩhota gũthiĩ thukuru Jonathan akuire mwaka wa 2019 akuire na atumia atatũ akuire ategaĩte mutumia ũyũ igoti-inĩ aroiga nĩ mahikanĩtie na Jonathan marũmĩrĩire ũndũire wao gĩkũyũ macio mothe nĩ maũndũ me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ nĩ thaa 1:04